Aya nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kikuyu Online Media muthenya ũmũthĩ twĩ haha thĩinĩ wa event ya mũndũ gwĩtwo Sami na twakorana na mũndũ gwĩtwo President Kamami kana wa toro wa matha na nĩ tũkwenda kũmenya hihi nĩ kĩĩ gĩtũmi kĩa mũndũ gũkorwo wĩ haha. Njũkĩte haha nĩ tondũ wa mũini ũcio mũrata wakwa wĩtagwo Sami Mũhĩa tondũ nĩ mũndũ tumĩte nake kũraya na nĩ mũini ona nini mwenyewe ũndathimaga ngakĩona arĩ wega ona ni njũke tondũ nĩ ndathimaga ona ni njũke ndĩmũrathime na ũndũ wa kũmũsupport ũini-inĩ wake. Ĩni nĩ tuonete aini aingĩ mũno makĩlaunch nyĩmbo ciao na tũkaga kuona presence yaku thĩinĩ wa event icio. Hihi nĩ kĩĩ kĩhanĩkaga kana othe ti arata aku? Rĩmwe nĩ tugaga atĩrĩrĩ tuthiaga na ũhoti ũrĩa Ngai akũhe kwa ihinda rĩu kana no ũkorwo we kũrĩa ũgũkĩte ti kuo na ni nyuma kũndũ kũngĩ. Koguo rĩu rĩngĩ kũrĩa we ũngĩendire kũnyona ngorwo nyuma harĩ mũini ũngĩ na hakwa ni personally nĩ nyendete mũno gũkorwo ngĩthiĩ event-inĩ cia aini arĩa methe mũno. Koguo rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ ũrĩa ũngĩciria ti gũkũ ngĩthiĩ ngorwo rĩngĩ ngũthiĩte kũ empower mũini ũno ũtoĩ. Ta rĩu kũrĩa nyuma mũtiũĩ kana nĩ mũĩ he mũndũ ũramenya ngũthiĩte gũ support kĩgongona kĩrĩ na challenge kiasi na ndathiĩ ona ni ngakundania maĩ kũndũ kũrĩkũ. No ririkana wega ta wega niĩ njĩtagwo wa toro wa matha rauga mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ nake nĩ ageka atĩa? Nĩ agakundio tũmaĩ. Mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩ agakundio tũmaĩ. Mũndũ wĩkaga ũndũ mwega onake nĩ agekĩrwo ũndũ mwega. Na ngwĩciria kĩũria gĩkĩ nĩndakĩnyita wega. Hihi nĩ kĩĩ gĩtũmaga rĩngĩ ũnjage kũmwe tondũ rĩngĩ ona niĩ nĩngwenda mũno mũbangage ũhoro wa gũthiĩ kũ empower kinya-inĩ acio angĩ methĩ tondũ nĩ kũrĩ aini aingĩ mũno to niĩ ta rĩu ona twĩna haha nĩ aini tuma kũndũ kũngĩ gũ support rĩngĩ ũngĩ wĩ thĩ ndũmũĩ na rĩngĩ nĩ tondũ wa hihi gũthiĩ na wave ya kũrĩa hihi andũ maramenyeka mũno ũgakorerera kũu aini acio angĩ no mage njĩra ya support yao. Asanta. Harĩ ũndũ he kaũndũ karakoretwo gagĩtrend mũno thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Mũigai Njoroge na mũndũ gwĩtwo Pastor Ben Kiengei. Pastor Ben Kiengei rauga atĩrĩrĩ ti wega aini gũthiaga kũina nyĩmbo ciao irabu-inĩ. Hihi we rĩ mawoni maku nĩ marĩkũ kũringana na ndeto ta ĩyo? Mawoni makwa ũhoro-inĩ wa gũthiĩ kũina kĩrabu ingiuga gũtiagĩrĩire mũndũ gũthiĩ kũina kĩrabu ya mũini wa gospel. Na niĩ ndaria hau ndaria ndĩ niĩ na ngĩgweta ũguo no njuge atĩrĩrĩ ũngĩkona hingo ciothe mbũri ĩtigĩte mahuti ĩgathiĩ kũrĩa nguo ciĩ mũcurio-inĩ he kĩndũ mbũri ĩyo ĩkĩte atĩa? He kĩndũ mbũri ĩngĩkorwo yagĩte. Gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo kana mũndũ ũtarĩ aware kĩrabu nĩkĩ gũthiaga gwĩkwo. Kĩrabu kũrĩ andũ mathiaga kũhoreria meciria mao na njĩra ciao, kũrĩ andũ mena mĩcemanio ya mĩthemba mĩingĩ yao na nĩ kũrĩ ũrĩa biũ generally atĩ mũndũ ũrĩa wothe rĩngĩ ũthiĩte kĩrabu kĩu no arĩrĩo. Na angĩkorwo bũrũri guo mwenye ona tigaru kĩũ Ngai nĩ ũrĩ na ngarari nini na ũnyui wa njohi, wĩ mũini ũrũgamĩte maandĩko-inĩ ma Ngai kana kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Ngai nĩ wagĩrĩirwo kũmenya gũthiĩ gwĩkĩra andũ acio hinya maranyua. Nĩ wagĩrĩirwo wĩcũranie mũno gĩtũmi gĩa gũkorwo wĩ kũndũ kũrĩkũ wĩ kũndũ kũu kĩrabu-inĩ kĩu. Koguo niĩ hakwa kũringana na ndereti ĩyo ĩrarĩ kuo hakwa niĩ ndĩroigĩte atĩ kana noguo ndĩrathiĩ na mbere na kwĩra andũ mũini wa gospel ndagĩrĩirwo gũthiĩ kũina kĩrabu-inĩ. Na hena maũndũ ta matatũ ingĩenda kũgweta marĩa matũmaga rĩngĩ mũini ũcio ũkorwo nĩ agucĩrĩrio gũthiĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũheneka. Mũndũ akamba akaheneka akoigaga kanitha-inĩ gũtirĩ mbia kana kanitha-inĩ athiĩ eragwo Ngai akũrathime koguo ndonaga mbeca. Tondũ ĩyo nĩyo challenge ya mbere ĩrĩa ĩkoretwo ĩna mũini na ũguo nĩguo andũ maragia ciugo cia kwĩiganĩrithia o enyewe. Koguo mũndũ auga kanitha-inĩ gũtikoragwo na mbeca to twathiĩ kũina kanitha-inĩ rĩngĩ twĩragwo Ngai akũrathime. Reke ndĩmwĩre andũ a Ngai gũtirĩ kiugo kĩnene gĩkĩrĩte Ngai akũrathime tondũ Ngai nĩ arathimaga ona to nginya Ngai arathime mũini through performance. Ũngĩkorwo nĩ mwĩroreire wega mũno aini arĩa makoretwo makĩina mũno ona arĩa arathime mũno makĩria ti arĩa mekaga performances cia nyĩmbo, nĩ andũ arĩa marathimĩtwo na ũndũ ũngĩ. Ta rĩu ũngĩrora Petans for example nĩ mũthingi wa mũini, mũndũ ũcio ararĩra mbeca bũrũri-inĩ wothe. Koguo Ngai no arathime mũndũ ũngĩ Wona no akũrathime no ndũngĩ thengio no cio wa performance. Koguo tiagirwo kuga atĩ no tũrimĩti
tugage kwa Ngai gutire na mbeca koguo kwi wira uria wagirwo korwo wi wira genuine wa mundu wa Ngai ruta wira ungi wira uroneka ni wira wa kugocithia Ngai na wira utari na nganja tondu kindu giothe kiria kiranina maundu maingi ni nganja wira uria utangigirwo nganja naguo kira gigituma andu magie nganja na kirabu niki andu manaigua mundu anathie kirabu agathinira kuo andu manaigua mundu anathie kirabu-ini akaruta murimu kuo andu manathie kuu makanyua makario makoragana kana makarua atumia manatunyanirwo kirabu-ini nona kwana korwo kwina ciugo itari kana maundu matari mega manoneka kirabu-ini kiu koguo gikorwo kuu we uguthiite undu ungi njarie point ingi ni kuga kiugo kia Ngai kina hinya wa kuguciriria andu na riria mundu athiite kirabu-ini ta guthi wathi gukora koguo we ndwi na hinya wa kugucia andu acio moka magukore ndikana wanyita ndwi na hinya wa kugucia andu acio moka magukora no kiugo kia Ngai kiragwo ni kigucagiriria koguo gikorwo wina wega ucio ri andu ingi ni aria manahonokera ringi makrusade-ini kana mundu raigua kwina kanitha ikoretwo githi na mbere agathie kuo ugakorera mundu ucio ahonoka na ahonokera kanitha-ini terekei ndimwire no ucio niguo horo uria wi wama irabu-ini icio uiguaga ni hinya muno uhe pulpit kana urugame haria njukua-ini witikirio uhunjie kiugo kia Ngai that ucio niguo ndu uria wi wama fiu ni uthie wine ukaina utekwaria na mundu uria urainira to no kunyua aranyua ndikana munanyita arathio na mbere na kurebe haya hinde muini atari kirabu niki guthia na mbere ukorwo gwikiritwo loud voice niki gitumaga miziki iyo korwo ikihuro ya iguru uguo tondu ni mukugurukio meciria andu magurukio meciria fiu mamikunde kumekunda ngiaria point yakwa ndenda kuga atiriri mundu uria wigite kirabu na mundu uria wendagwo manager wa kirabu na wita na mundu uria wendagia nyama na muini riria koina kuwa gospel makoma makihura biashara imwe mwene kirabu igaga nigetha thukume na thukumaga na njohi iyo tikana wanyita nake mundu uria nake ringi ni ku manager amenyi uria kirabu gikuingiria mbeca na niwe urihaga muini uria wegitwo manager mundu uria twaiteire ndakirwo kuneaniriria muini riria araina kirabu wa gospel akorwo turanire na andu acio wita na mekirathi kimwe mekirabu na manager na mwene kirabu tondu target yao ni mune ya gwetha mbeca ingienda kurikia na point iyo njuge atiriri muini wa gospel kwi njirenge ya kuona mbeca kwina biashara nyingi muno cia kwendia migunda kwina biashara nyingi muno cia kwendia ngari kwina biashara ingi mundu angikona no ige mukawa na witanagio na watoro wa matha taru ingiga na watoro wa matha hoteli na ithe ndu tomoka murie muno kuu na manyue muno gacaikani atia ku kwina biashara ingi ingitongia andu tereka inde murie kiuria kimwe ta andu a mohoro nigetha umenye kwina biashara ingi ri mundu uria uthia kirabu akanyue ri mbeca yake koragwo rutite ku ni kuinainaga akorwo arutete wita-ini akorwo e manager wa kirabu kingi ni kuri mawira mangi marutagwo ni andu na makagia mbeca macio makorwo metereirwo ni mwene kirabu ati mundu ucio iga wira wa kwendia njohi no arika atia ni ndio kana ndagicokia point uri agirire turonire wa post haria Facebook-ini yaku no rakiuga ati no ikorwo ni thina wa mbeca mena thina wa mbeca na niki maragithi kuina kirabu-ini hihi no kiuge thiini ati wa makanitha ni mbeca matarona undu ucio ni wama tondu kanitha-ini tutithia ringi ni undu wa biashara tutuguthiete guthukuma kuu uguo kiria kira naguo hingo ciothe kanitha-ini ni Ngai akurathi mona wathi waina no gukuriha muhunjia arakuriha na kena ti biashara ti migunda ekwendagia ni kiugo kia Ngai ekuheanaga koguo mundu uria wothe uguthiete kanitha-ini iyo ri ni gu contribute ringi a bless muhunjia kana ake kigongona koguo gutie na wira wigitwo kuu ati wakomba kunengera muini ndio kana wanyite koguo kiugo kiria kiragwo kia Ngai akurathi mwambe ukinyite na uge wa meciria undu rungi niguo ne njuge atiriri thie kuugire kirathimo kiu gitonekaga wona wero Ngai akurathime ri uthie urie Ngai to ni akundathima na kikingi na Ngai no akuhingurire wira ungi ina wanyita no akwethere gacira kangi ugwiciritie ati no nginya uthi kanitha-ini utuike ni kuriho wariho Ngai akuhe njira ingi ya kwendagi ngari ya kwendagi migunda na maundu mangi na hii uguo niguo ningicokia tukiuma hau ntuonaga mafans waku makiraramika muno makiuga yes no mende gugusupport no makona ningi no ramarumo kameraga ngoma ici hii ukiuga ati wigi undu ucio ni hau ndi da kathi ati njuge ati gwita kuga kiugo ngoma mission ya mwathani nyambe njarie wega hau mission ya Jesu
yoigire ati ni ndamutua ni ndamuhe wathani wa kuingataga ndaimono njuru cikoima thiini wa andu koguo hau ndugeterera ati wona ndona ta wikarite ta ngoma ndigwita ngoma ukora na wanyita kau ti kaundu tungitigana nako tondu mundu uria uima ni uyu guo aitha no ukora no mundu tiaguta mundu ucio ati ngui kana ki mwire ni ngoma nacio na ni ikwehera na wira uria wari munene muno watumwo na mwathani Jesu we mwenyewe wari wa kuingata ndaimono njuru cikoima thiini wake andu ni mari ungoma andu ni mari ucaitani wa muthemba na uiru ni ungoma umwe kugucania na thi ni uiru wa muthemba taru wira o murarute ni wira mwega by the way mureka wega no ukore mundu wina ucaitani haha okete akareke icio kingi giake ati agakinga roira kanyamu gakwa gwagirwo akakundihaga ki ndienda kumwira ucio niguo horo uria wi wama na andu ni kura morite maini magathie njira-ini cia mai na ndaugire ndie hindi ngeka atia ngahenania so ni kwenda guthie nambe na kwira andu waikara wina ungoma na ucaitani na tucemanie nawe njira-ini iyo no nginya urute ai ndirakuruta ngicigwetaga na maritwa ngicira ndeni mukihangaika kama Mihedi president kama Mihedi waugite ati ma radio na ma TV na hamwe na andu a mohoro matiragu support hihi thaa ici no kiuge ni gucenjetie reke njuge atiriri undu uri ngiuga ni ati kugiginyana undu-ini oro wothe andu ni ndonaga ta matarani support no matianani understandaga by then nona no thutha ma andu gutwarana na ni no nyendie kumwira ati ni na ni maundu makwa no mambitie gucenjia muno ukona andu ndirambia kugia na andu serious mandu mauga ketuka twambe tuthikiririe kuma kwi watoro wa matha ketwambe tuthie tuthikiririe kuma kwi president Kamami koguo ni hakwa ihinda riri ndirari uhoro wa failure ni nyambitie gucemania na andu marahe support andu maroka makahe time yao ya guthikiriria makaigua uria ringi ndiroiga maka tondu ni maiguite ngiaria magacoka magathikiriria cio ngwaragia uhoro wao magacoka makauga atiri no tondu uhoro ukumanite na mwene guo ri reke tuthie tuthikiririe kuma mwena wake hihi no korwo hindi ro raiguite ngiaria uhoro wa nyimbo muno that's fact tiaririe undu wa maheni ndi mwandiki wa nyimbo to ciakwa cio ciene nyinite na nganengera andu angi no to rio nawe wana korwo wikite undu waku gukaga ngatho na ni muyu guo niguo andu ingi aria me bururi wa Kenya ni andu aria manaringia andu aria ngirui no mundu aringio mwena uria ai ndangenda gukuona kwanza ngiona gathimu gaku na naririkana we wari wa mumuringia waru no ndo muringite ringi ni tohoti uria wina guo ni gukunira gathimu ndekonda gukwera gathimu gaku gutua ndararirikana gukwira reke ni gukuhurira tuguruki twa muthemba tocio mani ukaigua wina mwaki muno koguo ni na tutaumite hau atoro ri he andu makiugaga ati he hindi wa ukiugaga ati he andu maraguteka advantage na nyimbo ciaku magakorwo magapost channel-ini ciaku matagukwira na magakorwo marari advantage makaria bia we utakuria bia hihi undu ucio ungienda ku address atia riu ni no njugire yari failure yakwa ona thaa ici wathie YouTube by the way uthio kore rwimbo ta rwa tumai ni murui muno rwikiritwo ni mundu ungi ugithie uge rwimbo ta rwa Ayubu rwikiritwo ni mundu ungi uguthie rwimbo ta rwa kindu itangika no kurekia kioneki rwikiritwo channel-ini ya ni yakwa no riu ina ngoma ko nyimbo ciakwa nyingi ri ciikiritwo ni andu angi ti ndi ciikirite na iyo ni challenge imwe nene no hau thino cio haria wambiriirie ri ni ati he kindu andu monaga no ithu tutiakionaga yani teknology igikwa gucenjia ri ithu tutiamenyire tukigwa horo wa YouTube tukiaga gu concentrate na YouTube so no korere watoro wa mathono ngithie YouTube urona tari we wi thutha muraerewa no tari we wi thutha no ni ati teknology igicenjia tutigana gwika tena to ni wiki kwina andu aingi ugo no nyende kuga atiriri hindi ya undu wothe uroka mweru kana undu ugicenjia mundu ni etikagire gukorwo agitwarana naguo tondu cio naguo ni undu umwe ndironete ni andu ngukirira ndiacoka ndioneke ndigane na andu acio tondu ona korwo tonie ungithie wirorere rwimbo ta rwa tumai rwikiritwo ni andu eri na rwekirwo ni andu eri ukona rwina kigoco rwina mundu ungi witagwo ena mundu ungi we wikirite rwimbo ruu no andu acio wairorera andu aria meroreire rwimbo ruu ukona ni andu 100,000 koguo ndungiamba kuhura mundu ucio tondu ni atumite umenyo ni andu ki ni andu 1,000 uguo ingiuga failure iyo ikorwo ni nie ndafailire na nikio ndirauga kwa ihinda riri no nyende I personally nyende thaa ici tuike campaign ya gu subscribe ru nyimbo ndicirute kuria ndiciikirite gwakwa riu andu mambie gu subscribe upia na riu kwa ihinda-ini riri niki andu mara expect kuma kuri wewe he kindu ndirokire nakio gitagwo foundation na iretwo It Together Foundation na It Together Foundation ndimirutite by the way o hau inegene-ini riu
na ndameruta inegene-inĩ rĩu rĩrauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa kwĩna ngarari kana rĩrĩa kwĩna ngucanio kana kwĩna andũ mararumana maũndũ maingĩ nĩ mathũkaga mũno no ko inegene-inĩ rĩrĩ kũrĩ andũ mathamĩte magathiĩ mwena ũrĩa wa Toro wa Mathana yarumana nereta na Caitani eta na Ngoma makora na andũ arĩa rĩngĩ ndĩrokĩrĩra na tondũ wa gũcokanĩria nao makarus koguo tũgakorwo thĩinĩ nĩ ũndũ wa inegene rĩo rĩenyewe nĩ rĩratũtwara hathara na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ mwathani nĩ okaga kũrehera revelation niĩ ndĩragĩire na revelation thĩinĩ wa inegene rĩu ndĩroka na kĩndũ gĩtagwo kũrĩanĩra maandĩko ndutĩte ibuku-inĩ rĩa Ayubu 1 mũhari wa 4 na gũthiĩ 5 rĩuga atĩrĩrĩ nao anake a Ayubu nĩ marĩ na mũtugo mekaga mathondekete mũtugo wa kũrĩanagĩra o marĩ Yohana na makerwo atĩrĩ nacio nĩ metaga irĩtu o hĩndĩ ya kũrĩanĩra nake Ayubu we mwenyewe nĩ okaga kũhoya nĩ ũndũ wao ũngĩthondeka ndĩa hĩndĩ ciothe nĩ ũkũgĩa na mahoya kana na njuke na njĩra ĩngĩ ndĩtiga kwamba kũmĩona atĩ ũhoro wa kũrĩanĩra irio kũgoca hamwe nĩ kũhoya kũgoca hamwe nĩ kũrĩanĩra kũigua kiugo kĩa Ngai hamwe nĩ kũrĩanĩra ona kũhoya nĩ kũrĩanĩra koguo njũkĩte na idea ya kũrĩanĩra kĩgoco kũrĩanĩra kũigua kiugo kĩa Ngai na kũrĩanĩra kũhoya to nĩ njũĩ kũgĩkorwo kwĩna ngarari nyingĩ cia andũ mekũrumana mekũrehanĩra mathĩna matigaine tũngĩrĩanĩra kĩgoco tũngĩrĩanĩra kiugo kĩa Ngai tũngĩrĩanĩra mahoya no tũrehe change nene mũno thĩinĩ wa bũrũri oho tũkĩrĩanĩre kũrĩ irio cia kĩmwĩrĩ cio cienyewe thĩinĩ wa Eat Together yo nĩtũronire nĩ wĩkĩrĩte poster kati ya poster andũ arĩa marakorwo makĩ-attend handũ hau mũndũ ũgwĩtwo Karango wa Mũraya hihi he hĩndĩ mwarĩ na maũndũ na Karango hihi gwathirie atĩa tondũ tũtiakĩonire mũkĩ-address maũndũ macio nginya gũgĩkinya nginya mathahinga nĩ apostĩte ũndũ ũcio gwathirie atĩa ũhoro ũcio bado ona thutha wa kũwarĩria mũno kwĩ maũndũ tũrutĩte thĩinĩ wa social media maingĩ na tũgakorwo tũkĩmarĩria keheri-inĩ tondũ maũndũ mothe mangĩũka matuĩka ma addressĩrwo social media no mage kũhĩa wega ko kwĩna maũndũ mangĩ mararugĩrwo kũndũ kũngĩ mahĩe moimĩre me kĩndũ kĩngĩ koguo no nyende kuga atĩrĩrĩ na matiracenjia mũrũgamo wa mũndũ ta rĩu nĩ tukuga atĩ mũrũgamo-inĩ wakwa wa kuga atĩ ũrĩa ndoigĩte rĩu no njũke withindũrwo kiugo kĩrĩa ndoigĩte atĩ nĩ ndandĩkĩte nyĩmbo kana twarĩ na issue ta ĩyo no handũ wa gũtinda ngĩaddressera mũndũ kana ndinde ngĩaria maũndũ maingĩ rĩ twĩke maũndũ mangĩ rĩu ma gũthama njĩra ĩyo ya inegene na twĩke maũndũ twĩ hamwe twĩ ngwatanĩro koguo nĩ no nyende kuga atĩrĩrĩ post ĩyo nĩ ũrona ĩna ini ta Karango ĩna Reverend Ben onokorwo tũtikorete tũtinangucanio nake ũngĩrora nĩ ũrona aini we a mĩthemba mĩingĩ ngĩthondeka Eat Together rĩ wa mbere niĩ no nyende kwĩyaũra kĩũndũ kĩu to nginya kĩũndũ kĩu gĩtũre ngoro yako atĩ mũndũ wothe anyona arona thũ ya Karango kana arona thũ ya mũndũ gwĩtwo Martin wa Janeti kana mũndũ arora wa Toro wa Mathana arona thũ ya Kĩnyanya to nĩ iguĩte nĩ tugaga Kĩnyanya Kĩnyũrirũ maũndũ macio Kĩnyanya Martin atĩ andũ mona wa Toro wa Mathana marona hingo ciothe mũndũ ũtũrĩte ngũi-inĩ oro ĩrĩa ũthũ ũcio no ndĩũhingĩre ngoro-inĩ yakwa na njuge nĩ ndaũrenga na njĩra yakwa ndĩũkinyie kĩ mũthia nona na ndige gũikara oro hau nyambĩrie kũ move on koguo no nyende kuga ndĩe ũthondekete nĩ ya kuonia atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ ndĩmũhete nabathi yake ya gwĩciria nĩ atĩ agĩrĩirwo kwĩra na ndiĩthondekete ũguo atĩ andũ meci atĩ tondũ nĩ thondekete event ya gwĩtana atĩ tũke tũrĩanĩre atĩ ndĩna high expectation ya ũhoro wa Karango kana andũ arĩa angĩ aca nĩ thondekete ũndũ ũcio niĩ nĩ ndeciria atĩ ndiagĩrĩirwo gũikara oro hau nĩ njagĩrĩirwo kũ move on ndiagĩrĩirwo gũtiga hote tondũ ndatunyirwo nga nĩ ndekire atĩ njikare o hau aca njũĩ ikinya rĩa gũkinyũkia thiĩ mbere na nĩ njũĩ Ngai nĩ acemanagia na mũndũ ũrĩa wakinyũkia ikinya rĩa gwĩka atĩa rĩa gũthiĩ mbere utametete ngoma ici nĩ ngwenda ũmere maũndũ ma waki wa kĩgongona nĩte kuna hihi ũngĩenda kũmera atĩa tema fans maku ũndũ ũrĩa wa mbere ingĩenda kwamba kwĩra mafans nĩ atĩ ĩrĩa rĩothe tũraina ũini ũyũ tũhetwo nĩ Ngai tondũ nĩ Ngai ũtũhete atũheire ũini wĩna muoroto waguo na muoroto ũrĩa twaheirwo wa ũini ũrĩa tũinaga nĩ wa kũgarũra ngoro cia andũ tũmarehe ũthamaki-inĩ wa Ngai koguo niĩ ona ngĩina nyĩmbo iria nyinaga ndĩ mũhonoku na nyinaga nyendete Ngai nĩ ndĩ na kĩgongona ndambĩrĩirie Faba kĩndũ last year nĩ waki wakĩo no tondũ wa challenge ĩno nene ĩrokire kuoya ngũĩ na maũndũ maingĩ marathi na mbere ndĩramba kwamba gũtigana nakĩo hanini tondũ andũ no marakĩũragia wa Toro wa Mathana tũgũkwo na andũ thia ici no maroria wa Toro wa Mathana tũrĩ gũkorwo twĩtage Caitani challenges ta icio igĩtũma niĩ nyambe ndũgame niĩ ndĩ niĩ hĩndĩ ndĩiguire no ngwenda gũcokerera Ngai rĩ kana nĩ ngwenda gũcoka kĩgongona-inĩ kĩu rĩ
ndirona undu uria ngwika ni gucokerea haria ndakinyitie kigongona na thi na mbere na gwika atia na gwaka kigongona. Koguo no nyende kwira andu kigongona ni turaka na kigongona turagiaka Muremu na kigongona tugigiaka Muremu turaka twi rungu rwa Penuel Faith Church kwindi faba kindu mweri-ini wa mugwanja mweri 23 andu ni monire ndina igongona inene muno rathiite kwi Bishop wa Rukemi na ndathia ni undu wa maundu makwa ngina kirikaniro na Ngai agucenjia maundu makwa na nigetha hote kumutungata. Koguo ni ndina kigongona kiria na kigongona kiu no nyende kirikirire na kigongona kiu na to kurikirira tu no nyende giukwo na muoroto wa kigongona kiu ni tikuhingia kioneki kia watoro wa mathati to ndirakire kigongona kiu ati gutuike ati ni hindi ndagia ngari kana ndagia mugunda kana kiria kingi. Ni kigongona kiu kirute wira wa kugocithia Ngai na kugocithia Ngai ni kuga ati andu aria mena hatika ya mirimu, andu aria mena hatika ya mbara ta icio turagerera, andu aria mena hatika ya maundu mathigithite magukirirwo, maundu maria mamathigithite maundu matigaine, ngoiga kigongona kiu kirithie wira ucio. Koguo no nyende gukaribisha muno mundu muno thiini wa kigongona kiu aria haria hothe arathikiriria ari. Ena mundu ena kiuria kiu kiuria kia mwico ri no tukurie hihi thiku ici ri andu mathondeka magongona mundu agiciria ati we urathondeka igongona kana uriroka guthondeka igongona athondeka igongona nigetha one mbeca hihi na kiuria kiu ungicokia muthemba uri mbeca ti njuru mundu athondekete igongona nigetha one mbeca na no njuge ta riu tutiukite event-ini tutikahenania andu ni marie ma mbeca nicio maundu mothe na utena mbeca maundu matingiikara wega. Koguo no njuge nie ndingihura igongona mundu acokaniriirie tondu undu wa mbere ni kugia na mbia undu-ini uria areka atia areka. Point number 2 ikoragwo ihitho thiini wa mundu we mwenyewe ningi ndagakire kurongoria mbeca muno age kwihoka hinya wa Ngai tondu nacio mbeca itingigikira hinya wa Ngai. Koguo magongona macio magikwo ri he maundu meri makome thiini hi no koringi andu mumekaga no matire ma reason uguo ndu ndikire mundu ikarangite wini-ini no njuge atiriri kindu kiriko kina bata muno ri ni kuheo uhoro wa guku maintain hindi ria urathi na gwika atia to no ine rumbo next time uka wage hinya wa gwika atia uko drive wage ringi rumbo rungi ndikana wanyita. Koguo igongona ria rirutagwo rira riuka kurikiriria uhoro ucio wothe ririkiria ri igongona ni igongona ria guguturia nigetha ndukaremwo ni kuina rumbo rungi kana githima kiu ukuhandite gitikaire gwika atia gitikaire guthira. No njuge ona gikihandagwo ri bia mbere bia ni ciuke muno andu matikahurwo ati mutigauge andu marauga mareka misango anga ni mareka ki hapana keini masupportwo na mundu wothe obangite igongona riki mundu wothe ahote ku understand kiho kiu ni kirabatara gu support ni kirabatara kuherwo mbeca nigetha kihote gukura na guthie na mbere. Sawa sawa. Kiugo giaku kia mwisho kwa mafans aku kiugo kiria ingenda kumwira ni ati mundu wothe ari haria hari othe hari ndukarekie kioneki giaku kioneki giaku ndukarekie ona kana wage na challenge cihana atia ona kana wokirirwo ni andu makukirire na njira ihana atia ndukaye gukarekia kioneki tondu kurekia kioneki giaku shaitani anarehe challenge ta riu korwo no ndore andu uria makoretwo makiaria makoretwo makiuga atoro amathani agurukiria ngani ekiria atia ngareka atia ngani ararumana ndiraria ma ne ndugame hau nginya andu magure kioneki kiu gia kurumana mamenya kurumanagira ki uguo noguo we wanjirie kawira gako ko ni mboga wendagio ko ni nguo wendagio ko ni kamuka wika to guti mundu tena challenge yake waigura kamuka kwina mundu ungi uterere igura kamuka wakau wanjiria wira wa kwendia nguo handu he mundu uraigua uru muno ni wanjirie kawira kau ga kwendia nguo mundu arumie kioneki giake na ndakagwe ikaraita president kama mi we mwenyewe ati ona andu mangirurugana mwena ona na andu 5,000 me mwena uria uraikara wiwe no keumia na Ngai ni arathimaga mundu uria utakuaga ngoro na mundu urumanagira rekairo gwetagwo ku persist niguo kurumaniriria gwika undu waku ona ta inyu uguo mwi haha muranjoya mundu arumanirie kioneki-ini giake atekwamba kurora challenge cia maundu mariku wothie na mbere na wahotana challenge-ini ciaku ciothe ni ukuona Ngai mwisho uria yani tuge murimo uria ungi naguo ndu uria ungi ngikimera ni ati ndarikia kumomiriria na inyu mwitikire gu support ka mami muno thutha uyu na undu wa gu subscribe nyimbo ciake YouTube
na undu wa gwikira skiza cia nyimbo cia Kamami na mugoka kesha na mukae githomo kanitha-ini wa Kamami na mu support foundation ya Eat Together Foundation. Na Eat Together Foundation ni therie wega, ni kurianira na ciana cia ndigwa, ni kurianira na family cia andu aria menjera, ni kurianira na andu aria akuru, nyitanagira nani tukirianira na community na guku nigetha tuhurane na njohi icio ciragia community na guku guo mwena wa Central. Koguo ni foundation igukorwo igika maundu maingi. Undu uria ungi naguo ni ya kuiguithania andu aria meko mahingicanite maiguithanie na undu wa kurianira. Hii nowe ungikorwo ukiuria watoro wa mathaa kana no umuone na njira ingi, ni nyingiraga Facebook live o rucini thaa 2 na nuthu ya kiroko kinya thaa 5 uria urikora ngiuga tunyitanire ihinda-ini riu uria mwathani andeithia. No tuku naguo bado no unyitanire nani ukuma thaa 2 kinya thaa ta 5 uguo cio tuku o tabarire rio ukungora ngika, na ni ndi namba ya thimu na no nguheana ha nigetha mundu ungienda kunginyira no wanginyire. Na undu uria ungi naguo ni atiriri, njitagai marugai-ini manyu, ungikorwo wi no hiki, ungikorwo wi no thoni, ungikorwo wi no wende kunjita kwanyu kanitha-ini ndi muinithia wa kigoco, na tiga ni andu mena guoya muno ri, ndi andu marauga watoro wa mathatu amwita ni agukanga gwika atia, ni aguturuma. Ndi mundu uhigirire kwaria by the way na kubanga maundu, na ndi mundu wikaga maundu magima wega. Wanjetha saidi iri ingi andu matikeire kuma na kuinuka na kiugo gia saitani ngoma na ki asa ndi mundu mwega. Ni kwenda kuhutia nyimbo ciakwa 2-3 iria nyinite na nigetha mugicimenye ino ko kuri andu matamenyete watoro wa mathoyo waraina ni nyimbo iriku inite nyine nyimbo ciakwa 2-3 na twiregane githe tiguo uthia ruramenyekania na ru nigetha andu matambure. Bas mundu uria ugwitwo watoro wa mathanaini rumbu rugaga mundu uria ukundanagia tumai onake ni agakundio tumai. Ibuku-ini ria Ibirania 13 andikitwo ni wega muno gutuganaga waya gutuga raika urathimwo mundu uria ukundanagia tumai onake ni agakundio tumai mundu wikaga undu mwega onake ni agekirwo undu mwega na nitugaga amen. Wow. Rumbu rungi ruga kioneki ru ni rwo kumiria mundu wothe wina kioneki. O riria Jehova nyonirie kioneki njira ya kugeria muturire wakwa no rio thu ciambiriirie kwambaruruka ihurane na nie niguo ndigathie mbere kindu itangika no kurekia kioneki kavathi agitukuta Nehemia Sanibaratia tindagithekerera gwakiaga kora ruthingo rukiambata. Amen. Wow. Online media tugakiuga amen. No tugukorwo tugitiriria mohoro maitu nginya muthenya ungi tukionane. Asante. Bye bye. Yes.